kĩrĩa yumĩrĩtie kũnyita itemi mũgithi-inĩ wa Inooro FM na ũnyitanĩri wa kambuni ya gũthondeka thiagĩ ya Blue Band. Athikĩrĩria nĩ maragĩire na mweke wa gũcemania ĩmwe kwa ĩmwe na memerekia mendete. Hamwe na ikeno ingĩ iria macambĩki maratwarĩirwo nĩ aini arĩa mamacanjamũraga na nyĩmbo mĩtambo-inĩ rita rĩrĩ maramainĩra o kwao nja. Kwenye umebuy ukapatiana do, alafu ukapewa Blue Band, alafu ukascratch, ukatuma kwa 40098, alafu ndio ukashinda hii, si ndio? Amwe a arĩa marekinyĩtie nĩ marehotanĩire iheo itiganĩte kumana na thogora ya thiagĩ ya Blue Band ta birika cia thitima gatagatĩ-inĩ ka iheo ingĩ. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa wendia wa Blue Band wa Jiko Jojo augĩte marĩ na iheo cia makĩria ma ciringi milioni 50 na magũthiĩ na mbere na gũtuga agũri ao nginyagia mũico wa mwaka ũyũ. Changamka! Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.